tondu wi mwihokeku muthamaki witu twakwihoya uturirikane Ngai witu twahoera cio ino thiini wa ritwa riaku itheru Jehova Ngai tondu ni uri hinya ona ningi ni uri wathani Ngai twetie roho waku mutheru thiini wa cio ino twetie kirathimo giaku Ngai witu thiini wa cio ino tugiguthathaia Jehova Ngai twenda kuriganirwo ni maundu maitu mothe tugiguthathaia Ngai witu twenda kuriganirwo ni mathina maitu mothe Ngai witu tugika cio ino Jehova Ngai tugiguthathaia turenda kuriganirwo ni maritwa maitu mothe Ngai witu tugiguthathaia Jehova Ngai thiini wa cio ino twenda kuriganirwo mbeca citu ciothe wi muthamaki witu nitwakuhoya na twaguthathaia rathima mwiroreri Jehova Ngai na mwike maundu mega thiini wa ndaka iria tugukorwo tugikaro giki Jehova Ngai reke we wonekane tondu ni uri hinya na wathani Jehova Ngai na nitui ni uguturirikana tondu ni uri hinya na wathani Ngai witu tukwihokete Jehova Ngai tugakwihoka na tugakwihoka ringi tondu wi mwega na wi mwihokeku Ngai witu itikira gutwika wega muthamaki hamwe na mwiroreri tugithi guguthathaia na ni thiini wa ritwa riaku Ngai witu na ria roho mutheru Jesu kuhatwika gutire Ngai ungitawe gutire ona gutire Ngai ungitawe gutire ona gutire ore na hinya moingi
course no wega tumwire uria kurathi na mbere ni jitagwo Phyllis Mbuthia na twina my brother haha Josephat Macharia ni mwini mwega muno ni murata witu na twina mundu witwo Jiandumo na ugo tucamanitie tugire tukuhe mwathani ndagika icio tumutie na tumugoshe nitunyekite maundu maingi muno makwire na makumakania ona gatagati ka muritu na mitangiko so thini o mundu macio tukwenda kugoshera Ngai witu kuo tumudedicate this moment as a moment to just exalt his holy name niga tuge gatagati ka mundu mothe no Ngai ati gutura ari Ngai hindi ciothe o tore mundu gwitwo waiganjo ogire we Ngai mahinda mothe ubone wa mienjoe peitho wakwa muru nowe nienjogererie nakunengera ngoro eno ngaigongo ngaitheru na nowe nitetereire naturume kangai Oh, one day,
onanirie Ngai witũ. We mũhonoria wa ahonoria Ngai witũ. We kĩhoti wa mothe Baba mwega. Niwe twetereire gatagatĩ ka maũndũ mothe. Marĩa mothe tuonete na tũkaigua Jesũ we nĩwe twetereire. Nĩtũkinyĩte handũ ha kũũrwo nĩ hinya Mwathani. Tuona ũrĩa thĩ ĩrathiĩ Ngai. Tuona ona hĩndĩ magĩte ngai ciao. Tũkoiga Mwathani Ngai witũ nĩtũkwenda gũkuona. We nĩũtũmenyereire Jesũ. We mũrori wa Isiraeli nĩũtũrorete. We nĩũtũmenyereire mũthamaki mwega. Tũtingiuga nĩtwĩkĩire wega Mwathani. No nĩtũkuga wĩikara na ũgĩthiaga na mbere gũtwĩka wega Baba mwega. Harĩa arĩa moretwo nĩ mawĩra Jesũ andũ acio mahe mawĩra. Mahe kĩĩrĩgĩrĩro Jesũ witũ mwega. Kũrĩ andũ arĩa maũndũ mao mathũkĩte mũno makaharagana Mwathani. We nĩwe mwĩhoko wao na hĩndĩ ĩno kwĩna mogwati Jesũ. We wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na gatagatĩ ka maũndũ mothe marĩa tũkuona we no ũkahotana. Jesũ witũ nĩtũrĩũka mũthenya ũmwe tu. Thĩ yothe ĩtambũrĩte we nĩwe Ngai ũrĩa ugaga no geka. We nĩwe wĩranagĩra na ũkahingia mũthamaki Ngai wa ma. Tũkwĩra rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩtĩĩtwo mũno. Thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa andũ mekuona Jesũ. Tũtiganagwo tu na mweke wa gũkũgoca na gũtĩĩa Jesũ. Ũtwĩkĩire maũndũ ma ũhotani na ma ũnene. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai mwega. We Ngai mahinda mothe. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩigũ wakwa mũrũmu nowe niĩ njathĩrĩire. Na kũnengera ngoro ĩno na igongona itheru. Na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
Kwenda Mungu kunia
Con cô chia theo
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Hallelujah. Yesu, mimi ninakuabudu. Oh, Yesu, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainama, Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. sema Yesu. Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu wangu, Yesu, uliyenifia, mimi ninakuabudu. ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu. sema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mesia, mimi ninakuabudu. Mesia, Yesu, mimi ninakuabudu. Mesia, Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Tuko katika kama huduma wewe Ngai ati ona
kurito hita na ukahana tia Jesu nitobe gutigara uri Ngai nitugutite na tugakwenda baba mwega na nitukuhoya ringi Jesu ndugaturekie twarora ithuginya mwisho wa mahinda ya Jesu ututirithie maundu-ini maya mothe baba ihukanio ciothe cia thĩ Jesu na maria mangi meguka Ngai tugicemania hindi ingi nigetha tugutie Ngai reka tugacemania twina riri muingaingi twina maundu maingi tuongereire mwathani kuma moko-ini maku ni tondu ikumbi riaku ritigituthirirwo kindu Jesu okutigire tungiega baba tuhege thayo na gikeno no tuhe matuku maingi ma gutura thi no tugutithie na tukugocage Ngai no kura Mungu Jesu Kristo ndona ndetikia amen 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 Rĩrĩa ndĩ na Ngai waitarĩ hinya mathĩna moka gũgĩka nĩtũhĩrwo wĩre hinya weterere ũngĩrĩte niĩ ũke waranĩrie na niĩ rĩrĩa ndĩ na Ngai waitarĩ hinya mathĩna moka comment section. Nila tuhote gukorwo tucionete na tugacidondeka. Wow. Thank you so much. God bless you. God keep you. Amen. Amen and amen and amen. Shalom. Shalom.